Ndĩramenyithio atĩ ona irio ingĩkorwo na gĩkĩro kĩrĩkũ kĩa indo iria tũrabatara itarĩ na cama, ndũngĩcienda. Hwainĩ wa ũmũthĩ ngwenda tũkorwo tũkĩrĩma mũmera ũkoragwo ũkĩongerera irio cama, na mũno makĩria nĩ wongagĩrĩra mũhuko waku cama nĩ mbeca iria ũrona kumana na ũrĩmi wa ndania na parsley. Njĩtagwo Mũciri FM Mũrĩmi Digital, tabarĩra ya Kayũ ka Mũrĩmi, harĩa tũkoragwo tũkĩrora maũndũ marĩa we ũngĩka wĩ ta mũrĩmi nĩgetha ũkorwo ũkĩrĩma ũrĩmi ũgũkũhe umithio. Na mũtaaramu wakwa mũthenya wa ũmũthĩ ti mũgeni mũno, anoka gũkũ rĩngĩ nĩ erĩga gũka agatũthomithia cia ũrĩmi wa broccoli. Na mũthenya wa ũmũthĩ ngwenda tũthome ũrĩmi wa ndania. Aranjĩra atĩ ona gacigo kanini ningĩ makĩria ma ũrĩa tũrarĩmĩte broccoli, no ũhote kũrĩma ndania na ũkorwo ũkĩhũnia mũhuko. Bwana Francis, karibu tena gũkũ gwitũ gwa Kayũ ka Mũrĩmi. Asante sana. Nĩ tũkenete nĩ gwĩtĩkĩra gũka kũgayana na ithuĩ. Nĩ kũringana na SMS iria tũramũkĩrire, tũrerwo mũtaaramu ũcio angĩũka rĩngĩ atũthomithie maũndũ maingĩ. Na kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria, mbegũ ya ndania ta na nĩ tũrore mbegũ ĩno tũkũmĩona atĩa, na mbegũ ĩno nĩ atĩa yagĩrĩire nĩ gwĩka, o ũkĩririkanagia mwĩroreri marĩtwa na kũrĩa ũrutagĩra wĩra. Thank you very much. Marĩtwa makwa nĩ Francis Kathimba, ndutaga wĩra na kambuni ya Continental Seeds, harĩa ndutaga wĩra ta ndũgamĩrĩire mwena wa wendia na ũtafiti na nĩ gwetha research ya mbegũ iria njega, na harĩa tũtigagĩra mbegũ mbere ya ũkĩte thĩinĩ wa thoko o rĩngĩ nĩ yakinyĩra ikĩro iria ciagĩrĩire. Ta ndania, nĩ tũrĩ ndania ĩtagwo multicut, ĩrĩa arĩ ndania to kinya ũkonye, no ũrenge ta ũrĩa tũrengaga thara na ĩkĩrĩre gũthiĩ na mbere na mbere, na mũrĩmi no amĩrenge maita ta matatũ, gũkorwo nĩ ĩranora mũno mũhuko wa mũrĩmi. Na multicut nĩ yonekaga nduka-inĩ ciothe cia ũrĩmi-inĩ kũrĩa arĩmi magũraga mbegũ, na nĩ variety wa mbere ĩhotaga gwĩtiria mĩrimũ ĩrĩa ya ndania, na ningĩ itiumagio mahũha na ihenya. Nĩ twambe tũrore hau ũguo hakorwo tũkĩrora mbegũ ĩrĩa njagĩrĩru, na tũririkanie arĩmi bata wa gũkorwo ũgĩthura mbegũ ĩrĩa njega o mũmera-inĩ ũrĩa wothe, ona tiga ũrĩmi-inĩ wa ndania, mĩmera-inĩ yothe, bata wa gũkorwo ũkĩoya mbegũ njega ĩhĩtũkĩire makinya mothe ma ũthuthuria ta ũyũ ũkoragwo ũgĩka. Wa mbere, nĩ tũmĩkaga sure mbegũ kĩhumo kĩa maciaro mega ũrĩmi-inĩ. Wa mbere o rĩngĩ nĩ nguga nĩ kũhĩtũkĩra mbegũ njega, na nĩho ona thirikari nĩ ĩmĩkaga sure mbegũ ciothe irarehwo thĩinĩ wa bũrũri witũ one nĩ irarorwo nĩ kitengo kĩa thirikari gĩtagwo KEPHIS. Na thĩinĩ wa kambuni ya itũ nĩ tũmĩkaga sure, na nĩ ndũgamĩrĩire department ĩyo, tũmĩkaga sure before ona mbegũ tũgereirio gwa thirikari, ithuĩ ene nĩ twamba kwĩrora. Nĩ mũmĩhandĩte na mũkamĩona ũrĩa ĩreka wega. Na arĩmi arĩa tũkoretwo tũkĩaria nao maranjĩra marenda kũrĩma ũrĩmi ũrarehe umithio na ihenya na ihenya, na tũkona ndania nĩ mũmera ũmwe ũkoretwo ũkĩamũkĩrwo, na parsley na mĩmera ĩno ĩngĩ. Tũrore ũrĩmi ũyũ wa ndania. Ndania tũkũmĩhanda ha? Tũkĩrora ta bũrũri, mĩgũnda tũtigũtiga kuga nĩ gũkundera ĩrakundera, ndĩrongerereka. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũrongerereka, na kuga kuongerereka nĩ kuga thoko ya indo iria tũrarĩma nĩ irongerereka, no mũno makĩria hena ũnyihu wa mĩgũnda. Ndania tũkũbatara mũgũnda ũigana atĩa, na hihi tũkũrĩma atĩa? Ndania nĩ mũmera wĩna baita nyingĩ mũno, na nĩ mũmera ũra-require kana ka space kanini mũno thĩinĩ wa mĩgũnda-inĩ itũ, tondũ ndania nĩ ũkũhanda, tugaga spacing ya ndania nĩ sentimita 30 kana buti 1, kũmaanisha ona kitchen garden ya ndania nĩ ũhũthũ mũno. Nĩ nene mũno ona Nĩ wĩna nene mũno. Kamũgũnda kanini, ĩyo nĩ area nene mũno. Ona tuga ona no ũhande ona pot kana thĩinĩ Ona wa no ngũnia. ũmĩhande kanyũngũ-inĩ karĩa kahana kanyũngũ-inĩ, ta ta ihũa. Na ningĩ tũka emphasize kũrĩ arĩmi, na nĩkĩo ona ta ithuĩ tũgeka utafiti kũ make sure handũ wa ndania ũrĩa irakonyo hingo ciothe, no twethe variety to kinya ũkonye. Koguo nĩ ũndũ wa ũguo ũkoretwo kwĩna mathĩna wa mĩgũnda, no woe handũ ũhande onakorwo nĩ mĩeri 6 ndania yaku We no kũrenga ũrĩrenga No kũrenga ũgatwara ũrĩrenga thoko, ũgathiĩ thoko. Ũgacihe ihinda rĩngĩ rĩa gũkorwo igĩkũra. Nĩ tũmenye ndania ĩno tũkũhanda ĩmwe kwa ĩmwe, na tũkũharĩrĩria mũgũnda ũrĩa atĩ nĩgetha ndiũĩ kana tũkũhanda ĩmwe kwa ĩmwe kana tũkũhanda tuta-inĩ tũcoke tũthamie, no tũkũharĩrĩria mũgũnda atĩa? Ndania tũthondekaga handũ taugaga nĩ ta bed, tũrĩa tũthiaga gwĩka nursery bed, not bed ĩyo rĩu nĩ bed ya handũ hanene ya gũkũrĩra. Harĩa ĩgũkũrĩra, tondũ mũmera wa ndania tũtithamagia. Harĩa ũgũita mbegũ hau noguo noho mũmera ũcio ũrĩkũrĩra. Na tugaga one, make sure harĩa mũgũnda waku ũrahanda, mũgũnda waku hingo ciothe geria kũ emphasize nĩ wekĩra ta thumu, nĩgetha mũgũnda waku ũkorwo wĩ mũnoru na ũhote kũgĩa na maciaro mega. Na dania ũkũmĩhanda o ta ũguo ndauga, thutha ũtigithanie na sentimita 30 kana buti 1, na ndũgathondeke drill kana kamũtaro, tondũ dania mbegũ yayo nĩ ndungu, na tuga spacing ya kuma kũ mbegũ kũrĩ Kuma ĩrĩa mbegũ ĩngĩ ĩmwe, no wĩkĩre sentimita 3 gũthiĩ 5, na ĩyo nĩ kũmĩhotithia mbegũ ĩyo gũkũra na njĩra yagĩrĩire. Na one kamũtaro karĩa ũgũthondekera dania, reke mũtaro waku ũtigakorwo mũrikĩru mũno, nĩkenda mbegũ yaku ĩhote kũgĩa na kĩndũ tugaga germination yaku yayo ĩkorwo ĩ uniform. Ndĩgakorwo ĩthikĩtwo atĩ kwĩ mbegũ Ĩthikĩtwo. Wathika makĩria, o ũrĩa ũramĩthika noguo ĩgũikara na kũrĩa thĩ, na tondũ ũrakĩenda umithio. Dania ĩno yoyaga ihinda rĩigana kuga mũthenya wa ũrĩa wamĩhanda, ũngĩmĩrora na ũrĩa kwagĩrĩire, ĩkoya ihinda rĩigana atĩa ũgĩkamĩtwara harĩa thoko? Dania kuma wahanda nĩ kwa thikũ kuma o 10 ĩtarĩ ĩramera. Koguo nĩ wega mũrĩmi akorwo ena agĩeterera, ndagakue ngoro anjie ndagakue ngoro gũcimbũrania. Ecirie mbegũ nĩguo ĩregire kuma. Nĩkenda ĩkorwo na uniformity ĩrĩa yagĩrĩire, nĩ gũthiĩ ona almost wiki 2. Hĩndĩ ĩyo mbegũ ĩyo nĩ ĩkũhota gũkorwo ĩmerete yothe na ĩigananĩirie na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Na kuma hau dania nĩ kwa thikũ kuma 40, ta hĩndĩ ĩyo nĩ ũkorwo iganĩte ya one ici cia kwamba cia kũrenga. He dania ingĩ ici ta cia kũrenga, mũrĩmi no kinya eterere kĩndũ thikũ mĩeri 2 nĩkenda ĩkinye hĩndĩ ya gũtwara thoko. No iria cia kũrenga thutha wa mĩeri tarĩki 35, thikũ 35, hĩndĩ ĩyo nĩ iganĩte ya kũrenga rita rĩa mbere. Kũrenga rĩa mbere. Na hĩndĩ ĩyo Nĩ twambe tũrore ũkamĩhotithia ona tũtakinyĩte ĩiganane. Harĩa ha kũrenga, hihi ndania ĩno rĩ, niĩ iria mbica iria ndĩrona tũgĩkĩrwo harĩa, nĩ ndĩrona ndania inyitanĩte, atĩ itigithanĩtio ũrĩa tuonaga atĩ mũmera ũngĩ ũtigithanĩtio ũmwe ũmwe. Nĩ mĩmera ĩrakũra hamwe ĩgethondekera ka tũrageta nĩ ta gatanda kangĩ ke igũrũ. Mĩmera ĩno hihi nĩ ĩrabatara kũrĩmĩrwo? Mũmera wa dania one wa kuma wahanda na tona nĩ ũkuhanĩrĩirie mũno, nĩ mũmera ũthiaga ũgathondeka ũkahota kũnyitana, ũkeĩkĩrĩra gacĩndi kayo, gacĩndi kao kana ta kĩruru kĩaguo. Koguo nĩ kũmean ũkũrĩmĩra rita rĩmwe kuma wahanda, thutha wa wiki ta 2 ũgĩka top dressing kana fertilizer yaku ya mbere, and hĩndĩ ĩyo mũmera waku nĩ ũkorwo ũgĩthiĩ kũnyitana. Koguo nĩ wega mũrĩmi hĩndĩ ĩyo arĩmĩre kũ make sure gũtirĩ na ria rĩ gatagatĩ-inĩ ka raini icio cierĩ. Na kuma maĩ hau ehe. Mũmera ũcio nĩ ũkũhota kũnyitana na ũgirĩrĩrie ria rĩngĩ kuma, kana gĩo twĩtaga live mulch, nĩ ũhotaga gũkava na kũgitĩra ria rĩngĩ rĩngĩkorwo rĩkĩmera gũka gũthĩnia mũmera waku. Aya, nĩ tũrore ũhoro wa gũitĩrĩria maĩ ndania ĩrĩa hihi twagĩrĩire nĩ kũmĩka atĩa, tondũ ndania ĩno tũrenda ĩkũre ũrĩa kwagĩrĩire nĩgetha ĩthiange thoko, nĩgetha ona na nĩkĩo hwainĩ wa ũmũthĩ ndĩrenda ĩthiange thoko, tũthiĩ ikereka rĩa kerĩ, tũthiĩ mũmera ũcio ũngĩ wa parsley. Ndania ĩno tũkũmĩrora atĩa? Ũrĩmi wa ndania nĩ ũrĩmi mũhũthũ mũno, tondũ ndania ĩtirĩ ta ĩno ya gwitũ multicut, na ĩtirĩ mĩrimũ mĩingĩ, na nĩ ndania ĩhotaga gũkũra na ihenya mũno. One mwena-inĩ wa ũkũria maĩ, ĩtirĩ kwaga maĩ maingĩ mũno ndania, na nĩ ũndũ wa ũguo tũrahanda ikuhanĩrĩirie, nĩ ĩhotaga wona wekĩra maĩ maku nĩ ĩhotaga kũiga maĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Koguo kũ reduce ũtũmĩri wa maĩ maingĩ kwĩ mũrĩmi. Na ũndũ ũngĩ na ndagĩrĩire kũ emphasize, ũtũmĩri wa thumu ũrĩa wagĩrĩire wa kũhanda, ũka make sure wahanda mũmera ũcio waku nĩ ũgũkũra na ihenya. Na ũndũ ũngĩ, wĩkĩri waku wa maĩ, nĩ ũndũ ũguo ĩranyitana, wakorwo nĩ ya reduce maĩ, na hĩndĩ ya wona yanyitana biũ, nĩ kũrikwa rĩngĩ wĩkĩre maĩ rita rĩmwe a wiki 1. Atĩ tondũ gũtirĩ maĩ marora Marora. kuma kũrĩa Na tĩri-inĩ. Ningĩ mwena-inĩ wa tũtambi, ndania nĩ tũmĩtaga nĩ category tũmĩtaga herbs, kana nĩ irĩ kamũnungo. Nĩ ĩrĩ kamũrukĩ kayo gatendetwo nĩ nĩ tũtambi tũtambi tũingĩ. Tũingĩ. Koguo ũgakorwo nĩ mũrĩmi, nĩ mũmera tũngĩkũria ũguo tũrauga organic. Koguo no ũhote kũrĩma ndania ũtegũtũmĩra ndawa, Na hau nĩho- especially ta rĩu variety ĩno itũ multicut nĩ variety ĩretiria mũrimũ twĩtaga bacterial blight. Na bacterial blight nĩ affectaga ndania, ũgakora mahuti na gũkũ thĩ nĩ maratani yellow, na nĩho tũgeretie gwĩka utafiti gwetha variety ĩtekũnyitwo nĩ mũrimũ ũcio. Koguo kũmean variety ĩrĩa tũhĩtũkĩtie wa mbere ĩtirĩ na thĩna ũcio wa blight. Koguo mũrĩmi to kinya akorwo ena thĩna wa To kinya ũkorwo ũhoro wa ũkĩhũra gũtũmĩra ndawa. Ningĩ o ta ũrĩa tũrakoretwo tũkiuga tabarĩra-inĩ ingĩ, na tũkoretwo tũkiuga ndũkahũthĩre ndawa harĩa ũtarabatara kũhũthĩra ndawa, tondũ kĩndũ gĩkĩ ũraneana ta ndania ona rĩmwe nĩ ĩthiaga ĩkarĩo ĩ njĩthĩ. Ũguo nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrora maũndũ ta maya. Nĩ tũrore ũhoro wa mũgethere ĩno ya ndania. Ndania ta ĩno tuge ya gũkonyo, hena ndania ya gũkorwo ũkĩrenga. Ndania ĩno ya kũrenga rĩ, ũkũmĩrenga ha na nĩgetha ndũgagĩkorwo ũgĩtinia harĩa harakĩrehe mũthio? Thank you. Kĩu nĩ kĩũria gĩkoretwo gĩkĩũria nĩ arĩmi aingĩ mũno. Na multicut tũ advisaga mũrĩmi make sure nĩ warenga. Sentimita ta 3 kuma harĩa tĩri ũrĩ, nĩkĩenda ndũgagĩthiĩ ũkorwo nĩ warenga harĩa ndania ĩyo ĩracomokera, harĩa ĩraumĩria. Ĩraumĩra, yahota ĩraumia mathangũ mangĩ, mahuti mangĩ marĩa ũkareka hĩndĩ ĩngĩ. Koguo nĩ kũ make sure sentimita 3 gũthiĩ 5 hau nĩho kũrengera, na make sure nĩ wamĩrenga ĩ uniform, na no wega okorwo hĩndĩ ĩrĩa ũrarenga ũgerie make sure nĩ warenga igananĩirie, nĩkenda ona hĩndĩ njũku ũhote gũkorwo na uniformity ĩrĩa ũrarikwa gũthiĩ thĩinĩ wa thoko. Na hĩndĩ ĩno warenga rĩ, nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩmĩhe fertilizer ĩngĩ? Hihi nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrĩmĩra rĩngĩ, kana ũkũmĩrora atĩa nĩgetha ĩkiumĩre, tũrauga nĩ kumĩra rĩngĩ ĩ uniform? Thank you. Ũkũrora ĩngĩ ũgĩthiĩ kũrenga rita rĩa mbere, ndania ĩyo nĩ yoete thikũ 35, na hĩndĩ ĩyo tugire nĩ ũndũ wa ũguo ũrahota gwĩthika thĩ gũtirĩ na ria rĩingĩ. No nĩ wega warenga, ũngĩkorwo nĩ ũkuona tũria tũnini ũngĩmũkonya na moko. Ũngĩkonya na moko tũu no ũgĩthengie. Na hĩndĩ ĩyo weka ũguo nĩ advisable wĩkĩre NPK rĩngĩ, nĩkenda nĩ ta kũne mũmera ũcio kĩambĩrĩria kĩerũ. Nĩ ta kũũcokia muoyo rĩngĩ. Kũũcokia muoyo. Nĩ tũrore, nĩ twagetha ndania ĩrĩa na nĩ tũrenda kũmĩtwara thoko, tondũ ndĩrenda twambe tũmĩtware thoko nĩgetha tũgĩcokereria ikereka rĩa kerĩ rĩ, tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa parsley. Tũkĩmĩtwara thoko rĩ, twagĩrĩire nĩ kũmĩiga ha? Tondũ hau nĩho arĩmi tũkoretwo tũkĩmathomithia hathara ĩrĩa yumanaga na kuma, tũmĩtaga post harvest losses, hathara ĩrĩa yumanaga mũrĩmi ekũrĩkia kũgetha. Tũgwĩka atĩa nĩgetha ndania itũ ĩkinye wega? O, ndania ndania nĩ yendaga one ta ĩyo tũrarenga handũ ha gũkonja. O ũguo kũrenga nĩ ũkuona rĩngĩ nĩ ĩrate tengĩkorwo ĩgĩte tũmaĩ hanini. Koguo nĩ tũkoragwo nĩ advisable mbere ũthiĩte gũkonya, ũkĩrongoragia gũkonya ta kana kũrenga mũthenya ũcio ũngĩ werekeire, o mũthenya ũmwe mbere ũmĩhe maĩ, nĩketha one mũmera ũcio ũkorwo nĩ wĩkuĩre maĩ ma kũigana. Wona wa ũrenga, make sure mũmera ũcio nĩ wa ũiga handũ hatarĩ na riũa rĩingĩ. Na the other advantage ya multicut nĩ gũkorwo ona wamĩrenga nĩ ikaraga thoko matukũ maingĩ mũno ĩtegũtani yellow, tondũ thĩna mũingĩ wa ndania nĩ gũkorwo ciathiĩ thoko rĩmwe nĩ itanaga yellow. Ĩninaga mũthenya ũmwe ĩgakorwo ĩgĩthũkangia rangi. No ĩno nĩ ikaraga, na nĩ gũkorwo nĩkĩo tũra advise mĩkĩre maĩ mbere, nĩkĩo ona ũgĩtwara thĩinĩ wa thoko ĩkorwo ĩkuĩire maĩ. Ĩkuĩire maĩ, Na ithuĩ ĩkorwo kwenda twambe twĩkundĩre maĩ nĩgetha tũgĩcokereria tũkorwo twĩkuĩire maĩ ma gũtũtwara ikereka rĩu rĩngĩ. Twambe tũtware ndania itũ thoko, tũgĩcokereria twarĩrĩrie cia parsley. Na mwĩroreri wa kohoi-inĩ wa ũmũthĩ, tugire tũkũrĩma ndania na tũrĩme parsley. Ũguo ikereka rĩa mbere twamba twarora ndania, na ũngĩkorwo wĩna kĩũria no ũtũrie, nĩ tũgũkorwo tũgĩgĩcokia ikereka rĩa kerĩ, no tũgũkorwo tũkĩrora parsley. Na no ngũrie, hihi we nĩ ũĩ kũhũthĩra parsley kana ũkoragwo ũkĩmĩona rĩrĩa ũcerete? Reke twaranĩrie, ndũmĩrĩri nguhĩ nĩ 21182. Reke twaranĩrie ona Facebook nĩgetha tũterete tũmenye tũkũrĩma atĩa tũgacĩre mũhuko. Tũgathiĩ haraya. Mũthenya ũrĩa tũrarora indo iria ũkoragwo ũkĩhũthĩra rĩrĩa ũrakorwo ũkĩgacĩrithia cama wa irio ciaku. Nĩ twarora ndania na twakorwo tũkĩrora maũndũ marĩa wagĩrĩire nĩ gũkorwo ũkĩrora, na rĩu ndĩrenda tũrore ũhoro wa parsley. Ĩ hihi we ũrĩ wahũthĩra parsley kana ũthiaga ũkarigwo nĩ ndũ ĩno nayo? Mũtaaramu wakwa e haha akanjĩra onokorwo ndũramenya nĩ kĩ, wagĩrĩire nĩ kũmenya nĩ kĩndũ kĩngĩgũthondekera mbeca na ihenya. Parsley nayo hihi tũtarĩrie o hanini nĩ kĩ? Parsley nĩ mũmera kana nĩ mũmera ũkuhanĩrĩirie mũno na ndania, na nĩ wĩ category twĩtaga herbs kana mĩmera ĩrĩa ĩrĩ mũnungo. Na ũndũ ũngĩ wa parsley, onakorwo nĩ ĩkuhanĩrĩirie na ndania, nĩ ĩrĩ baida nyingĩ mũno o ta ndania. Wa mbere nĩ ĩhotaga kũingata mĩrimũ thĩinĩ wa mwĩrĩ na nĩ irio tugaga ikoragwo na medicinal value, atĩ nĩ irio no nĩ irio irakorwo igĩkũgitĩra mwĩrĩ. Nĩ ĩgitagĩra mwĩrĩ na nĩ ĩkũhota kũnina ona andũ makoragwo na thĩna wa joint. Tuga ũtũmĩri wa parsley nĩ ũthondekaga joint mwĩrĩ-inĩ, ona ũtũmĩri wa ndania na parsley no ũmĩtũmĩre ta o ta ndania. Na rĩngĩ parsley wathondeka stew yaku, mbere ũthiĩte gũserve, tuga parsley nĩ ũndũ ũkoragwo ĩna vitamin nyingĩ na bado nĩ ĩrĩ protein, koguo ti wega kũruga parsley mũno nĩkenda vitamin iria ciĩ thĩinĩ wa parsley ĩyo na proteins. Tondũ kĩũria kĩrĩa kĩraumana haha nĩ andũ maranjũria, marona ta irathiĩ gũkuhanĩrĩria kũhanana ũguo. Ndania nĩ ĩrugagwo, no ũmĩkarange, no ũruge, no parsley ndĩagĩrĩire kũrugwo? Parsley twa advise mũno ĩtikarugwo mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo na vitamin nyingĩ nyingĩ, makĩria nginya gũkĩra na ndania. Twĩragwo vitamin nĩ ikũhĩa, nĩ ikoragwo ikĩũra. Nĩ ikũra, na koguo nĩ tũgeria ku advise reke tũtikaruge mũno parsley. No ũtukanie stew yaku yakuĩrĩria gũkorwo ĩ tayari, hĩndĩ ĩyo no ũtinangie parsley yaku na ũtukanie na irio ciaku, na hĩndĩ ĩyo parsley nĩ ũkorwo ũkĩ maintain. mabatara maĩ mũno na nĩ megũthondeka mwĩrĩ-inĩ, na tuga ũndũ gũthondeka kinya mũndũ ena thĩna wa diabetes, kinya mũndũ nĩ ĩkagĩrwo thĩinĩ wa ũgĩthondeka ta juice. Ĩrĩa nĩ tũrikomendaga no nĩ ũgũthondeka juice after wahũra matunda maku, wĩkĩre parsley. Wĩkĩre parsley hĩndĩ ĩyo nĩ ĩgũteithia mwĩrĩ waku makĩria mũno mwena-inĩ wa joint, na onakorwo kũrĩ andũ me thĩna mũno wa ngothi, ũkona mũndũ nĩ aranyitwo nĩ ta gũparara thĩinĩ ngothi yake. Ũngĩkĩra parsley juice-inĩ yaku, nĩ ũgũthondeka mwĩrĩ waku na njĩra nene mũno. Ũguo ĩna umithio mũingĩ mũno makĩria, na ũguo ĩna umithio mũingĩ makĩria, noguo ĩgũthondeka mbeca na ihenya. Nĩ tũthondeke mbeca, tũgũre mbegũ ĩrĩkũ na na mbegũ ĩno nĩ maũndũ marĩkũ ĩkoragwo namo? Rĩrĩa tũrarora mũmera wa parsley na ta kambuni-inĩ ndutaga wĩra, kambuni ya Continental Seeds, e kĩrĩa ndoraga makĩria tũgĩkahĩtũkia mbegũ ya parsley, tondũ parsley ũndũ wa mbere ta variety twĩtaga Super Curled. Nĩ kũrĩ mĩthemba mĩingĩ ya parsley. E parsley ũkoraga mahuti mayo marĩ flat, na nĩ kũrĩ parsley ĩngĩ mahuti mayo mekũnjĩte, na variety ĩyo itũ tũmĩtaga Super Curled. Gĩtũmi gĩa kũmĩta ũguo nĩ gũkorwo mahuti mayo nĩ mekũnjĩte, na bata mũno mũnene mũno wa gũtũma kwa gũcagũra variety ta ĩno nĩ gũkorwo, one, ĩtiendetwo mũno nĩ tũtambi, nĩ gũkorwo ũguo ĩkũnjĩte tũtambi tũtirĩ na kũndũ gwa kwĩnyitĩrĩra. Koguo tũgetha variety mũrĩmi ona angĩcagũra mbegũ ya Super Curled kuma Continental Seeds, nĩ variety atarĩ kwa gũthiĩ kũhũra ndawa makĩria, na ta ũguo gwetire, ũtũmĩri mũnene wa ndawa nĩ ũkoretwo wĩ thĩna wĩ mũnene mũno kĩhĩngĩca gĩa Kĩhĩngĩca kinya ũgima wa mwĩrĩ. Ũgima wa mwĩrĩ. Koguo tũkageria ku advise variety ĩrĩa mũrĩmi aracagũra arore mũno makĩria, nĩ gũkorwo ithuĩ ta Continental kana tũkĩrora ũtaaramu-inĩ witũ, tũrarora variety, one, to baida mwena-inĩ wa kambuni, tũrageria kũrora variety ĩngĩũka ĩteithie mũrĩmi makĩria mũno atarĩ gũtũmĩra ndawa excess ũrĩa kwagĩrĩire, na ũndũ ũngĩ ĩgakorwo ĩna gũtirĩ na ngũrani yayo, ĩna mabatara maingĩ makĩria, ĩna advantage kana mwega mũingĩ kinya gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ flat. Ũguo nĩ maũndũ marĩa tũroraga mũno tũkĩruta variety, na tũka make sure nĩ yahĩtũkĩra ikĩro citũ. O ta ũguo tugire ũhoro wa ndania, nĩ kũ make sure, one, nĩ yahota gũkorwo nĩ ĩramera na haraka, tondũ parsley nĩ mũmera wĩ woyaga thikũ nyingĩ mũno ũgĩkamera. Nĩ woyaga thikũ wiki o ta 3. Wiki 3 kuma ũgĩkamera. Wahanda mbegũ. Kuma wahanda mbegũ. Na kabegũ ka parsley nĩ kabegũ kanini mũno. Koguo nĩ kũ make sure mbere ya tũrehete mbegũ, tũmĩkaga sure, one, nĩ twetha variety germination yayo ĩ igũrũ ya 90%. Atĩ wahanda mbegũ 10, mbegũ 9 nĩ wagĩrĩire nĩ gũkorwo kwĩna ũkiuga. Surety na thirikari nĩ ĩrara almost kinya 61 60 65% mbegũ ĩyo no ũmĩre thĩinĩ wa thoko, no ithuĩ kũringana na standard ikĩro citũ, tũrenda mbegũ ĩrĩa tũkũrehe ĩkorwo ĩ makĩria ma 99 kwa Tondũ igana. Tũkĩte gũthondeka baita, tũtiũkĩte gũthondeka hathara kwĩ mũrĩmi. Yes. Nĩ tũmĩhande na thikũ ici 21, kana tũgũkorwo tũkĩmĩhe maĩ atĩa, na nĩ maũndũ marĩkũ twagĩrĩire nĩ gwĩka, na ĩkuoya ihinda rĩigana atĩa kinya ĩgĩgakinya gũthiĩ thoko? Parsley tũkĩhanda mweri-inĩ wa ũrĩa ũtigithanio wayo nĩ ũkuhanĩrĩirie mũno na ndania, no ngũrani mũno nene mũno ya parsley na ndania nĩ gũkorwo mbegũ ya parsley nĩ kabegũ kanini mũno. Koguo kinya gũthondeka spacing rĩrĩa ũrahanda, ũgakora kwĩna ũritũ makĩria, na tugaga nĩ ũgũtigithania ũkĩhanda buti 1 gwa buti, raini kwa raini buti 1, na na mbegũ kwĩ na mbegũ kwa mbegũ tugaga nĩ ta na gũtirĩ ta spacing, nĩ ũkora mbegũ rĩngĩ nĩ irahana ta iranyitana kana nuthu centimeter. Nĩ gũkorwo wona weka ũguo rĩta ũngĩona mbegũ ici nĩ cianyitana mũno, No no ũthiĩ no ũkonye. Tondũ mbegũ na ya wakonya nĩ ũkũhota kũhanda handũ hangĩ kana ĩyo nĩ ora? Mbegũ ĩyo nĩ ora, na ningĩ no tondũ parsley ti mũmera wa gũthamia, koguo harĩa ũtandania harĩa ũgũthondeka gĩtanda kĩrĩa wathondeka hau no ĩgũkũrĩra. No mbegũ yayo, tondũ nĩ kabegũ kanini mũno, na tugaga recommended eke ĩmwe nĩ ũkũhanda ngiramu 250. Koguo ti hathara kwĩ parsley, na parsley bei yao ti itikĩrĩ bei ya igũrũ ũguo. Koguo nĩ tũgerie kwara gwĩka allowance ya kwĩ mũrĩmi atĩ mbegũ ĩyo ona ũngĩkonya ndũgũkonya mbegũ nyingĩ. Na nĩkĩo tũrageria ku advise ona ũgĩita mbegũ, reke itikanyitane makĩria. Koguo geria karaini karĩa ũgũitĩra mbegũ ĩyo, one, ndũkahande ĩrikĩire makĩria. Na ngona ciũria nĩ nyingĩ biũ na arĩmi nĩ marenda gũkorwo makĩamũkĩra ũtaaramu ta ũyũ, na nĩ tũgũkorwo tũkĩrĩkia tũkĩmahe Facebook page yaku. No kĩũria kĩrĩa kĩreyumĩria mũno makĩria, ĩ mũndũ angĩenda gwĩkũrĩria mbegũ icio, no mũndũ no ekũrĩrie cia ndania kana cia parsley? Thank you. Nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũno wa mbegũ, arĩmi akĩenda one gwĩkũrĩria mbegũ ciao, na ũgakorwo wĩ thĩna mũingĩ mũno aswa maũndũ-inĩ ma mĩrimũ, tondũ mbegũ ciothe tũrarehe thĩinĩ wa thoko, ũndũ wa mbere no kinya ĩkorwo igĩkinyĩra ikĩro iria ciagĩrĩire, iria no kinya ikarorwo kana ina mĩrimũ, nĩ ihĩtũkĩtie mĩrimũ, na mũrĩmi angĩthiĩ gũthondeka mbegũ ciake ndararora mĩrimũ ĩyo. Koguo nĩ advisable tũtikongerere mĩrimũ ĩrĩa twakorire kuo. Tũtigatũre tũcokagia ũrĩa twĩragwo tũthiĩ tũkĩongagĩrĩra gĩkĩro kĩa mbegũ ĩrĩa, no ti gũthiĩ na mbere na gwĩka kũnyihia. Nĩ tũrore ũhoro wa mbegũ ĩno kana parsley itũ nĩ yakũra, tũkũmĩgetha atĩa na ĩgũkinya thoko atĩa? Tondũ ũcio nĩ ũndũ ũkoragwo ũkĩhĩngĩca arĩmi mũno, nĩ agetha no ndaramenya akũmĩiga atĩa kana akũmĩtwara thoko-inĩ atĩa. Parsley kuma wa mĩhanda nĩ yoyaga thikũ 75, ũgĩtaraga thikũ iria wiki ta 3 cia kũmera. Thutha wa thikũ 75, parsley ta super curled ĩtiari gũtwarwo thoko. Na ngũrani na multicut dania nĩ gũkorwo ĩno ũkonyaga gũkonya. Ũgũkonya weherie. Ũgũkonya yothe weherie, na hĩndĩ ĩyo wakonya weheria, nĩ ĩtiari na nĩ ũkuoha tũkundi kana no ona ningĩ no wĩkĩre Kũringana na thĩinĩ thoko wa yaku, makunia kũrĩa ũratwara. Kũringana na thoko ĩrĩa ũratwara. Na nĩ gũkorwo nĩ super curled nĩ ikaraga thoko ihinda inene itegũtania yellow, tondũ mathĩna manene mũno ma parsley na dania nĩ gũkorwo nĩ ĩratania yellow yathi thoko. Koguo acio nĩ maũndũ marĩa tũroraga mbere ya tũrutĩte. Na ngona ciũria nĩ nyingĩ biũ, no nyende tũririkanie eroreri aitũ kũrĩa mangĩkũnyita Facebook na namba ũranjĩrire nĩ makũmĩona harĩa Facebook-inĩ. Ta mere na ihenya na ihenya na ũrĩa mangĩhota kũnyitanĩra nawe. Ũtaaramu nĩ tũthiaga na mbere gũbundithia arĩmi kũndũ kũingĩ ũhoro wa mbegũ njega, na ningĩ mũrĩmi ũngĩona korwo nĩ ũrenda kwaranĩria nani, no thiĩ Facebook-inĩ yakwa Francis Kathimba, na ningĩ no ũthiĩ also Facebook ya kambuni ya Continental, na wathiĩ hau nĩ ũkora namba na no waranie na ithuĩ, na hĩndĩ ĩyo no tũhote gũkũ advice makĩria ũrĩa ũkũhota kũhanda dania, parsley kana mĩmera ĩngĩ na ikĩro iria tũgeragĩra nĩgetha tũrehe mbegũ, nĩgetha tũtigĩrĩre mũrĩmi nĩ ateithĩka, na tondũ tũraria ũhoro wa ũrĩmi biathara. Ngatho cia mwanya nĩ gũkorwo wĩtĩkĩrĩte kũgayana na ithuĩ ta ũyũ, na warĩkia wega mũno ũrĩmi wa biacara, na niĩ ngũrĩkĩria hau ha ũrĩmi wa biacara, na nĩguo uge witũ hwainĩ wa ũmũthĩ tũkauga ũrĩmi wa biacara o ta ũrĩa ũkoragwo harĩa ũgĩthiĩ kwanjia gatuka gaku, no mũhaka ũrore maũndũ ma mbere ĩrĩa twĩtaga capital. Capital itũ ũrĩmi-inĩ nĩ gũkorwo na mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire, na nĩkĩo tũrauga hwainĩ wa ũmũthĩ, o ta ũrĩa mũteng'eri athiaga akanjia ihenya ũrĩa kwagĩrĩire, nawe ũkĩanjia ihenya rĩaku rĩa ũrĩmi tanjia na mbegũ ĩrĩa yagĩrĩire. Niĩ njĩtagwo Mũciri FM, mũrĩmi digital. Tũtigĩthiĩ na mbere na kwaranĩria, Facebook yakwa nĩ Mũciri FM na Facebook ya Kameme TV Kenya, nĩgetha tũthiĩ na mbere na kũgacĩra ũrĩmi-inĩ witũ kũhĩtũkĩra ũhũthĩri wa njĩra njerũ na cia kĩrĩu cia ũrĩmi. Raria thayũ.